Tuikare thi. Mwathani witũ agocwo. Bwana asifiwe. Nĩwe ithaa rĩega rĩrĩ tũkũigua kiugo kĩa Ngai. Mbia na kuga njĩtagwo Muturi na nĩ nyenda Jesu nĩ kũhonokia. Nĩngenete mahinda-inĩ maya Mwathani ahete njũke rĩngĩ gũkũ Karatina nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai twĩ hamwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngĩũka njũkire ndĩ na nyũmba yakwa hakuhĩ yothe. Twĩna nyina wa ng'endo ndamwona harĩa aikarĩte. Thank you. Na jeshi ĩyo ĩngĩ ndĩreciria kũrĩa jeshi ya gũkũ ĩrĩ ĩna kũu nja. Otherwise njuge Jesu nĩ atuĩkĩte wega, tungataga kũrĩa mahiga ũthaya na tũgakena nĩ tondũ wa invitation ya gũka gũkũ. Mũtungatĩri akĩnjĩra njoke nĩgetha tũbatithie twana. Kĩbatithagia kana ka my son harĩa gwĩtwo Sam wa Su na Su wa Sam nĩ agũkũ kwanyu no nĩ ciana ciakwa kũrera kĩroho. Tũgĩkĩbatithia kaguka gakwa akĩnjĩra njoke nake mũtungatĩri akĩona opportunity nĩgetha tũtindanie na niĩ ngĩigua ndakena tondũ gwa gwĩtwo ti kũingĩ kana itiguo ona gwĩtwo na gwĩtĩkĩrĩka githĩ to Mwathani. Koguo nĩndĩraigua ngenete nĩ tondũ wanyu inyuothe, nĩ tondũ wa gwĩtĩkia tũteithanie twĩ hamwe. Mũthenya wa ũmũthĩ twathomerwo kiugo thĩinĩ wa mbuku ya Thama 3. Thama 3 yaragia ũhoro wa gwĩtwo kwa Musa, na nĩngwenda tũgĩciria ũhoro wa gwĩtwo kwa Musa tuone Ngai akiuga we no nĩgetha na ithuĩ tũmũmenya na tũgĩe, tondũ maũndũ nĩ maingĩ marĩa tũgeragĩra, marĩa tuonaga, marĩa twĩkaga. Ona kiumia gĩkĩ gĩthirĩte nĩ tuonete maũndũ maingĩ o mũndũ maku kĩũmbe marĩa ũgereire through, mangĩ maritũ, mangĩ mahũthũ, mangĩ mega, mangĩ magũkũmboa, mangĩ magũkũraga ngoro. No cokeria Ngai ngatho wĩho mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Ona thĩinĩ wa kĩroho no twĩkĩte maũndũ maingĩ mũno, nĩ tũhoete, nĩ tũthomete kiugo, nĩ twakĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai, kũngĩ nĩ tũtharũkĩtio, tũgatharũranio nĩ andũ, tũgatharũranio nĩ maũndũ na ngoro citũ ikaigua cinamĩte. No maũndũ-inĩ mothe Mwathani agatwĩra Ngai nĩ Ngai, ũrĩa arĩ we nĩwe ũtũmĩte tũkorwo twĩho. Tũtiĩkĩrwo nĩ gũcokeria Ngai ngatho thĩinĩ wa siasa cia bũrũri ũyũ witũ, na nĩ mwega tondũ gwĩcira kwĩ bũrũri ũngĩ wĩ siasa thaka ta Kenya thĩinĩ wa thĩ. No tũkoretwo tũgĩciria ũhoro wa impeachment na tũkoigĩrĩria na tũkoiga kuba makanga, kuba ndereba, sijui kuba abiria, tũgacoka tũkoiga ningĩ ona kaba ndereba athiĩte ikanga rĩtirĩ rĩracokia change. Maũndũ macio mothe no tugĩte, koguo tũgakiuga kaba tũtigwo na ikanga rĩambe rĩcokie change. Na maũndũ macio mothe magĩkĩka no tũroiga nĩ tũkwenda kuga arĩ mũrũgamo wakwa na mũrũgamo wa andũ aingĩ atĩ tũtirenda impeachment, ithuĩ tũrenda thayũ, kana itiguo. Twathurire andũ aya matũtongorie mĩaka igana, mathiĩ kinya mĩaka 5 ethire hapo mbere kitajiweka, kana tiguo. Koguo maũndũ-inĩ macio mothe no tũgerete na Mwathani agatũma tũkinye twĩho mũthenya wa ũmũthĩ. Githĩ ti Mwathani? Ũmũthĩ rũcinĩ tũkuonaga ithaa rĩa 3 tũrĩ o gũkũ service-inĩ, kũrĩ bathi ya ringa ferry wega harĩa twĩtaga Likoni Mombasa, no yakinya mwena ũrĩa yarega gwambata yacoka ya gũtha ferry. No tũramenya ndeto icio cirĩ kuo, no ithuĩ Mwathani atũgitĩrĩte, githĩ tiguo? Onacio no ũkorwo megũteng'eraga mathiĩ kanitha kwao etanambia. No ithuĩ Mwathani atũmĩte tũkorwo tũrĩ ha, but kũringana na ũrĩa kũrathiĩ atĩ no casualties, gũtirĩ mũndũ wakua kũringana na ũrĩa reportetwo thaa ici, no kũraruthiĩ na mbere na kũrutwo wĩra mwega. Koguo maũndũ marĩa mothe tũgerete na marĩa tuonete, kaba kwĩra Ngai nĩ wega, hakĩrĩ ũndũ ũngĩ gũkĩra ũguo. Na nĩkĩo tũkĩaria ndeto cia Musa, ndĩrenda tũgĩe na ihinda rĩa kwĩrora mũndũ we nũ, wewe ni nani, who are you? Nĩ wĩyũĩ, nĩ wĩmenyaga gĩtũmi gĩaku gĩa gũkorwo wĩho nĩ ũkĩũĩ kũrecognize bata waku. Musa aciarĩirwo bũrũri wetagwo Misiri, na Musa agĩciarwo Misiri aciarĩirwo kũndũ kwarĩ mathĩna mũno. Kwanza kĩhĩndĩ kĩarĩ kĩũru mũno tondũ ciana cia Isiraeli na arĩ Mũisiraeli nĩ monetwo nĩ Pharaoh na Misiri
ati marambia kuingiha na njira nene, ni marongerereka na njira nene, na andu aya mari bururi wene, no na mari bururi wene no mamenyaga Jehova ni erire Ibrahimu ati ni magakorwo bururi wa kombo, no Jehova ni akamaruta kuo. Na hindi ria mabirie kuonwo ni thu ciao a Misiri ati ni mukoingiha maraingiha, ona marutithio wira muritu, ona magererio kundu kuritu, atumia ao maciaraga twana tuingi, ona matiendaga gutinda magiteithiririo. Firauni akiuga muona kana gaka hi ni koragwo. Moses was born hindi ihi cioragagwo, karorwo kono ni kahi gageka atia gakoragwo, no na tuhi tukiuragagwo. Musa no ahonokire na akiumira ni tondu wa Ngai. Mwathani itu agocwo. Ona wewe menya wega na waikara ukimenyaga mwito waku, ona kugia mathina na kugia moritu, ta imagine tutiguthirira guku mathina-ini, Mwathani no arituma tuhonoke. Ona ko ni gutwarwo ruwi tuhithwo kuria mathanje-ini, Mwathani no arihuthira njira ciake na no turiumira. Bwana asifiwe. Tondu Ngai ndakuheaga kindu agucumikie. Amen. Ngai ndakuheaga kindu agucumikie ati wone tu ucoke akwehererie. Ngai akuheaga kiria gigiaku nigetha gigukenie, ona wagerera kundu kuritu gikurukirugame hamwe nawe. Mwathani witu agocwo. Na handu-ini hau ndi wa mathira no nyende kuuga ati ona deputy president witu ndaheirwo giti kiu guthirikio kana gucumikio. Amen. Ndaigua tondu wa mathira, Ngai amuteithie na arugame na muhotanire atwarithie kinya mwisho. Bwana asifiwe. Musa akirererwo na agikurira kwa Firauni. Firauni atekumenya, akio ni mwari wa Firauni na agitwarwo kwa Firauni na akirererwo kuu na gikirerwo ta kihi kia mwari wa muthamaki. O uria oigite makoragwo, o uria ugite ihi ciuragwo, Mwathani tondu hamwe na Musa kihi gigoko gwake agakirera ta muruwe. Mwathani itu agocwo. Na Musa gikigimara na gituika kimundu kigima, kimwana kiari kigima we na agimara. Jehova akienda kuririkania Musa atiriri, ona korwo ni ukuriire guku thamaki-ini uyu, ona korwo ni ukurite wi kwa Pharaoh, guku tikuo kwanyu ni kuria Isiraeli. Na nikio Musa agerire kundu maundu-ini matiganite, agikinya kundu ni ariuraga andu nigetha oime kwa Firauni. Tondu Musa angiarirwo oime kwa Firauni ndangietikirire. Ona ithuĩ no korwo rĩmwe tũkĩgeria kũrutwo thĩinĩ wa comfort zones, nĩ gũkoragwo rĩngĩ kwĩna moritũ na gũkagĩa hinya, no Ngai nĩ arenda gũkũruta kuo. Kuoguo wahota kũgerera kĩũndũ kĩna hinya we gĩkũmakie, no nĩ Ngai ũrenda gũkũruta kuo. Na nĩkĩo maũndũ-inĩ marĩa mothe tũgeragĩra rĩ, nĩ wega kũũria Mwathani, Mwathani ũrenda atĩa naniĩ handũ-inĩ haha? Mwathani witũ agocwo. Ũrenda atĩa naniĩ handũ-inĩ haha? Musa agĩcokio kũrĩithia mbũri tondu Aisiraeli mari arĩithia a mbũri. Aisiraeli moka Misiri mahirwo kundu gwetagwo Goshen, tondu Goshen nikuo kwari na kianda kiega gia kurĩithio. Kuoguo Ngai akienda kuririkania Musa, no muhaka wambe ucoke mbũri-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ona ithuĩ Mwathani nĩ endaga rĩmwe tũcoke. Nikĩo kũrĩ ũhoro mũingĩ mũno wa gwĩcokera, to reflect, gwĩcokera nigetha wone Ngai arenda atĩa nawe. Na hĩndĩ ĩrĩa Musa ecokerire agĩona kĩhinga gĩgĩakana, hĩndĩ ĩno nĩ Ngai ũramwĩta nigetha amũkuhĩrĩrie. Na nĩ tũĩ mũno ũhoro wa conversation ũrĩa yathire na mbere. Jehova agĩta Musa akiuga ĩni ũyũ haha, na nĩngwenda tũandaraini kiugo kĩu kĩ hau atĩ ĩni ũyũ haha, nigetha nawe ũkire service-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ, nawe ũraigua kiugo gĩkĩ uge atĩrĩrĩ, ĩni ũyũ haha, I am here. When the Lord is calling, eni uyu haha Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Na rĩrĩa Musa respondire kana acokeirie mũgambo ũcio ũramwĩta akiuga ndĩ haha rĩ, akĩheo wĩra, Ngai agwĩtire na agĩkũhe wĩra. Mwathani agwĩtĩte na agakũhe wĩra, tondu Mwathani atwĩta tũtigaga ũguo. Na nĩkĩo wĩkoraga ira ndũnoka kanitha-inĩ na ũmũthĩ nĩ wĩkire atĩa? Because you have been called. Tondu nĩ wĩtĩtwo nigetha ũke worship Ngai, nigetha ũke wĩinĩre Ngai, nigetha ũke ũgoce Ngai. No ũkorwo nĩ wĩtĩtwo nĩ Mwathani ũinage kwaya, nĩ thengio tondu nĩ ũkire na ũkamenya hĩndĩ ya kũina, na mande no ũkorwo ndwainaga, ona rũciũ no ũkorwo ndũgakorwo ũkĩina, no ũmũthĩ nĩ ũkire na uniform nigetha ũine kwaya. Thank you because you have been called for that. O nawe harĩ ũrĩa Mwathani agwĩtĩire, na nĩkĩo tugaga niĩ na indo ciakwa ciothe
na meciria makwa mothe nĩ njĩtĩtwo nĩ Mwathani nĩgetha ndĩmũtungatĩre. Ũratungatĩra Ngai na njĩra ĩrĩkũ? Hihi no wĩtwo uge ĩni ũyũ haha. Mwathani agwĩta wĩ family-inĩ yaku, no uge ĩni ũyũ haha. Mwathani agwĩta kũrĩ wĩra ũrĩa ũrutaga, nĩ ũkuga ĩni ũyũ haha. Wĩra ũtiga gũikara ũtarĩ mũrute na wĩ hau na Mwathani nĩ aragwĩta. Bwana Yesu asifiwe. Rĩrĩa Musa acokirie akiuga ĩni ũyũ haha, nake Ngai akĩenda kuonia Musa, nĩ ngũhonokia andũ a Misiri, a Isiraeli kuma Misiri. Ti ũndũ wa hinya waku Musa, ona ti ũndũ wa kũmenyeka mũno, no nĩ ũndũ wa hinya wa Jehova nĩ tũkũhotana. Mwathani witũ agocwo. Na nĩkĩo Musa ambirie kũria Jehova, andũ aya wanjĩra nĩ ngũndũma kũrĩ o rĩ, mangĩnjũria nũũ wandũma ngũthiĩ kũmera atĩa? Musa akĩrwo thiĩ ũmere ũrĩa ũtũire niwe wa gũtũma, ũrĩa niĩ arĩ niĩ niwe waria. Bwana Yesu asifiwe. No Musa nĩ agĩire na guoya. Musa nĩ anyitirwo nĩ guoya tondũ na ithuĩ tũnyitagwo nĩ maguoya matiganĩte. Guoya wa mbere wanyitire Musa nĩ wa kwĩira na kwĩona tatarĩ waho na kwĩona tatagĩrĩire. Nĩ mahinda maigana na ithuĩ tũiguaga nĩ twakinya handũ ũkaigua nĩ ũkwĩira, ũkona we tiwe ũkwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ hau, ũkambia kwĩra na ngoro yaku ĩnĩ ũcio ũrerwo ũguo, nĩ niĩ ndĩrerwo ũguo, is that my position? Hau nĩ hakwa, nĩ niĩ. Amen. Nĩ niĩ. Ũhoro wa kwĩira. Musa akĩgĩa na kwĩira kũingĩ mũno, na nĩkĩo ambirie kũmaka. Wa kerĩ, Musa akĩigua te mũmene, akĩigua ndathitũrũmwo kwa Firaũni na nĩkuo ndoimĩte, hihi nĩ egũthiĩ kũnjĩtĩkĩra. Andũ acio onao rĩ nĩ megũthiĩ kũnjĩtĩkĩra. Rejection. Kũrĩ andũ aingĩ tũratũra na roho wa rejection, atĩ tondũ nĩ werirwo kaũndũ nĩ mũndũ, tondũ nĩ werirwo ũndũ nĩ mũndũ senior gũgũkĩra, ũkĩoya ũndũ ũcio no kĩwĩgwatĩra ũkĩhana tarĩ kĩrumia kũrumire. Nĩ kahinda ga kwĩĩtĩkĩra, nĩ ihinda rĩa kũrũgama na kweregana na maũndũ mothe marĩa makũregana. No ũkorwo wathire kwambia ũndũ ũkĩrwo ndũngĩhota, nawe ũtũraga o hau wĩkaga atĩa? Ndingĩhota. No gũkorwo wathire kwambia ũndũ tũgĩgũthekerera tũkiuga haiya ona ũyũ nake nĩ arokire, nawe ũkĩigua ũkĩona nĩwe tũrathirĩkia, ũgĩkua ngoro. Unajua biashara ya M-Pesa ni mingi sana sana hapa town. Wĩigue nĩ wĩtĩtwo kũiga M-Pesa, wambie kuuga na neighbor wako na M-Pesa, ona ũrĩa ũngĩ na M-Pesa, angĩkorwo nĩ kuwĩtĩtwo thiĩ wĩige, na waiga ona rũciũ no gũkaiga ũngĩ, tondũ ũcio nĩguo mwĩto wake. Rĩu kũrĩ mũndũ ũgĩtũraga na guoya, ndigũthiĩ kwambia tondũ angĩ nĩ mekĩte atĩa? Don't feel rejected. Mwathani witũ agocwo. Musa akĩigua tararegwo, na nĩkĩo Jehova aramwĩra atĩrĩrĩ, thiĩ ũmere niĩ nĩ niĩ ndũire na nĩ niĩ ndagũtũma. Musa akĩgĩa na guoya ũngĩ wa kwaga gwĩtĩkia, ũrĩa tũngĩta unbelief. Musa akĩrigwo haiya, ngũthiĩ ndacokia ciũria ici nĩ ngũhota gũcokanĩria na Firaũni, ngwĩka atĩa? Na nĩkĩo Jehova arera Musa, nĩ niĩ ndĩ na ciugo ciaku, ũrĩa ũgũthiĩ kuuga nĩ niĩ ngũkwĩra, ndũgathiĩ kuuga ciugo ciaku. Mwathani witũ agocwo. Ona ithuĩ nĩ wega gũikaraga nĩ ũndũ wa Kristo, ũrĩa egũtwĩra nĩguo tũgwĩka. Na nĩkĩo he mũini wĩrĩga kuuga, ũrĩa wothe ekũnjĩra nĩ ngwĩka, kũrĩa guothe ekũndũma nĩ ngũthiĩ, oiga nyumagare nyumagare. Ũrĩa wothe ekũnjĩra, akwĩrutĩra kwĩ Ngai atĩ ũrĩa wothe ekũnjĩra nĩ ngwĩka. Musa akĩambia ningĩ kuuga, niĩ ona ndihotaga kwaria wega fluently, nĩ ndondoiraga, ndĩ wa rũrĩmĩ rũritũ. Rĩu Firaũni akũnjũria gũthikĩrĩkia kĩu kĩngĩ, ngũthiĩ kuuga atĩa? Musa agĩkĩona agĩkarĩkia statement, Pharaoh nĩ egũkorwo ahiũkĩirwo na ageka atĩa? Na akamũingata. Lakini simama imara, kwa sababu ithuĩ rĩu tũtũraga nĩ Mwathani ũtũraga. Mwathani witũ agocwo. Tiga gwĩtĩkĩra kũdidimithio nĩ maũndũ marĩa marĩ kuo, maũndũ marĩa atĩ ũraigua, maũndũ marĩa ũreherwo. Gũtondoira thĩinĩ wa Ngai. Akorwo nĩ ũtondoiraga tondoira thĩinĩ wa Kristo. Mwathani witũ agocwo. Akorwo nĩ waragia language iria ciothe waragia aria thĩinĩ wa Kristo, maũndũ marĩa mothe wĩkaga thĩinĩ wa Kristo, na nĩ ũkũrũgama na nĩ ũkũhotana. Mwathani witũ agocwo. Ũndũ hotani ũyũ Mwathani nĩ atwĩrĩire nĩ wa Ngai witũ.
Na Musa riria amenyire maundu macio akikimenya nĩ ngũthiĩ tondũ kũrĩa Jehova atumana Ngai angĩgwĩta na agũtume handũ nĩwe ũtongoragia, nĩwe ũgũtongoragia. Na rĩngĩ naga nĩkĩo kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thaburi 139. Thaburi 139 yũragia ngũrĩra kũnyume harĩ Jehova kana nĩ kũingĩthiĩ nyume wega-inĩ wa Ngai. No verse 10 ĩkoiga atĩrĩrĩ, ona kũu guoko kwa Jehova no gũgũtwarana nawe. Mwathani witũ agocwo. Ona kũu rĩu haha verse ĩyo yugaga wega mũno, ona kũu guoko kwa Jehova no gũgwĩka atĩa? No gũgũtwarana nawe. Rĩu kũu wĩihũrĩrie we ũranjigua. Wĩihũrĩrie kũu nĩkũ? Ona kũu guoko kwa Jehova no gũgũtwarana nawe. Ona kũu ũretigĩra gũthiĩ guoko kwa Jehova no gũgũtwarana nawe. Ona ũndũ-inĩ ũcio ũrona tarĩ mũritũ mũno ũrĩgĩka wĩke tondũ guoko kwa Jehova no gũgũtwarana hamwe nawe. Ona economy yaritũha, ona ciringi yagĩa goro, ona kwaritũha, ona twaigua tũtirĩ na mbia mĩhuko, guoko kwa Jehova no gũgũtwarana na ithuĩ ona kũu. Mwathani witũ agocwo. No tũrĩhotana. Kĩrĩa kĩa bata ti njĩra ĩrĩa tũrĩgerera ta kĩrĩa tũrĩgĩra twakinya harĩa mũthia. Na nĩkĩo Paul aragia ũhoro wa mũteng'eri akoiga niĩ ndũraga ng'ang'anaga kinya ngahutia karũrigi tondũ kĩrĩa kĩa bata mũno ti kũrĩa ndĩragera, ona ti handũ cigana ngũrũga, ona ti kĩrĩa gĩothe ndĩrĩona njĩra-inĩ, ta ndĩrĩkinya harĩa mũthia nĩgetha ndĩhutĩrie kĩrĩa kĩhutagio nĩ ahotani. Mwathani witũ agocwo. Nĩgetha Musa ahotane harĩ maũndũ maya matatũ amenyire. Wa mbere, gwathĩkĩra uge wa Jehova o ũrĩa ũrĩ. Mwathani witũ agocwo. Kana nĩ ndondoiraga, kana ndirĩ hinya, kana Pharaoh nĩ ngũthiĩ aririkane nĩ niĩ ndarĩ kũu ndarerirwo nĩ mwarĩ atĩ na rĩu nĩ ndoka kũmwĩra nĩ ndĩrenda andũ a Isiraeli. Maũndũ macio mothe, it's not a big deal angĩkorwo nĩ ũgwathĩkĩra mũgambo wa Jehova. Jehova oigathiĩ, we uga nĩ ngũthiĩ. Mwathani aria, we buata. Mwathani witũ agocwo. Tondũ Ngai witũ atũheaga itĩo na agatũnyihia tu nĩgetha twathĩke na twĩtĩkĩrĩke. Ngai arokũhe gwĩtĩkĩrĩka kũu ũretigĩra gũthiĩ. Mwathani witũ agocwo. Gakeri, Ngai etwĩta na mwĩta ũrĩa twĩtaga naguo atũtuaga arata ake. God makes us his friends. Na nĩ ũndũ wa goro mũno kũgĩa na mũrata na gũtuĩka mũrata, tondũ mũrata nĩ wa bata. Mũrata no akũũmĩrĩrie hĩndĩ ĩrĩa waigua wĩ thĩ mũno. Mũrata no agwĩkĩre hinya. Mwathani atũtuaga arata ake. Gũtirĩ mũndũ ũĩ tũthiri twaku ta mũrata waku, kana itiguo. Tũrĩ ũngĩenda tũmenyeke, mũrata guo nĩ atũmenyaga. Na ithuĩ tũngĩgĩa ũrata na Jesu, nĩ arĩtũguũragĩria thiri ciake cia ũthamaki. Nĩ arĩtũguũragĩria na agatũmagĩrĩria ona hĩndĩ ĩrĩa twaigua ta kũraritũha. Mwathani witũ agocwo. Rĩngĩ tũreyũria igeranio cigwĩkwo atĩa, national exams cigwĩkwo atĩa, ciaca nĩ cio ciĩrĩrĩkĩire, mathukuru nĩmo mahana nĩ kũgĩire kũhana ta kwĩna mathĩna, and the national exam is coming. No tondũ Jehova nĩwe ũtũhete arutwo acio, ta imagine no magwĩka kĩgeranio. Mwathani witũ agocwo. Arĩa marĩ grade 8 mararigwo hihi-rĩ nĩ kũrathio grade 9 ĩrathio secondary kana primary. Ta imagine ciana no igathoma. Arĩa mena boys sikinyete hĩndĩ ya circumcision mareyũria tũmwana nĩ tũrarua mwaka ũyũ kana tũtirarua. Ta imagine ihinda no rĩgũkinya na gũtirĩ ũndũ ũrĩtigwo ũtarĩ mwĩke. Haitũ no gũthiĩ na Jehova. Mwathani witũ agocwo. Haitũ no gũthiĩ na Ngai na kũmenya atĩ Ngai atwĩta atũtuaga arata ake, na twatuĩka arata ake agatũguũragĩria thiri ciake, agatũguũrĩria thiri cia gũkũ thĩ ona thiri cia atũtwaraga na njĩra o kahora ta twana. Tondũ nowe mũigu. Gagatatũ agakiuga atĩrĩrĩ, mũtikananoge nĩ gwĩka wega. Never grow weary of doing good. Ona ũngĩrakario nĩ mũndũ tiga kũmũruma mũrathime. Kana tiguo maandĩko matwĩraga. Ona ũngĩona mũndũ agĩgũconora, mwĩke tu wega ũrĩa nĩgetha mũkinyĩrĩrie wega wa Ngai.
ndukananoge nĩ gwĩka wega. Na hĩndĩ ĩrĩa Musa amenyire maũndũ maya, akĩgĩa na hinya wa gũkora Pharaoh, na agĩthiĩ akĩmwĩra Jehova oigĩte atĩrĩ, andũ aya no mũhaka moime gũkũ, no mũhaka mathiĩ bũrũri wao. Jehova aroiga nĩ bũrũri wĩna iria, nĩ bũrũri wĩna ũũkĩ, koguo Pharaoh marekererie. Na Pharaoh agĩkinya handũ akoiga gĩthiĩ. No nĩ ngwendaga twĩcirie atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩatũmire Musa agĩe na ũhotani nĩ kwĩmenya we nĩwe ũ. Rĩrĩa amenyire nĩ Jehova ũramũtũma, Pharaoh ndarĩ na cĩhĩ. Musa akĩmenya nĩ ngũthiĩ. Ona ithuĩ mũthenya wa mũthĩ Mwathani enda twĩmenye. Bwana Yesu asifiwe. Na watua kũrũgama na ũndũ ũkarũgama na ũndũ. Kiugo gĩkĩ Musa erirwo athiĩre andũ a Misiri na Isiraeli, niĩ nĩ niĩ, I am. Hihi Musa rĩrĩa erire Firaũni, orio nĩ Firaũni no wagũtũma, oigire niĩ ndũire. Tokorwo Firaũni onire Musa akĩona tarĩ we ndũire. Rĩrĩa ũreka ũndũ with a lot of confidence, rĩrĩa ũreka ũndũ atĩ nĩ niĩ ndĩreka, onake Ngai nĩ arathimaga ũndũ ũcio. Ngai nĩ gũconfuse arĩa angĩ kinya Pharaoh mwenyewe, nĩgetha Pharaoh one ũyũ ũroiga na hinya atĩ nĩ niĩ rĩ, no gũkorwo. Na ithuĩ tũgakiuga ti ithuĩ, tondũ ti ithuĩ tũtũũraga, no nĩ ũtuĩkaga maũndũ mothe nĩ ũndũ wa ũgoci wa Ngai. Mwathani witũ agocwo. Mwathani arokĩmũhotanĩra, Mwathani aramũhe confidence ĩrĩa ĩbataranĩtie, nĩgetha tũhote gũtooria Pharaoh na mbara ciake, nĩgetha tũhote kũruta kuma ũkombo-inĩ, tũhote ona kũruta bũrũri witũ ũkombo-inĩ, tondũ ũhotani witũ ũkoragwo harĩ Ngai. When Jehovah says, nobody can say no. Mwathani witũ agocwo. Ngai witũ arokĩmũrathima andũ a Karatina. Ngai witũ atũkinyĩrĩrie ũtugi wake, nĩgetha tũkenage tũkĩgoca Ngai tũrĩ gwake. Ngai tũhoe. Nĩ thengio Mwathani nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtwĩguũrĩria gĩthomo-inĩ gĩkĩ. Reke tũkũmenye, ona ithuĩ Mwathani twĩmenye, nĩguo tũrũgame wega thĩinĩ wa kiugo gĩaku, thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen.